Harĩ ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ, Kamau wa Thuge aumĩte kuma kũrĩ mwĩkũĩrwo mũnene wĩgiĩ ngukumio cia Arror na Kimwarel, ndemu iria cienjagwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na iria ciagũmĩirwo nĩ ngukumio ya mabirioni ma mbeca. Kuma harĩ mwĩkũĩrwo, Kamau Thuge agĩtuĩka mũira handũ-inĩ ha thirikari kana akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa thitango cia mũingĩ. Ararutwo kuma mũira, aratuĩka mũtari wa President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria, na rĩu nĩ amũrĩtwo kana akendekithio gũtuĩka gavana mwerũ wa bengi nene bũrũri-inĩ. Na nĩ ikinya rĩrĩa rĩramũiga ngathĩ-inĩ nene mũno gũkorwo agĩtindĩka agenda na kĩoneki gĩa President William Ruto harĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Kũrĩa gwa CBK kwa ihinda rĩa ũtungata wa ndagĩtarĩ Patrick Njoroge nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya mũthia, na rĩu Kamau Thuge rĩtwa rĩake rĩgũkorwo rĩgĩtwarwo kũrĩa bunge-inĩ nĩguo rĩkorwo rĩkĩhĩtũkio. Karatathi gaka karĩ ona marĩtwa ma andũ arĩa manatuĩka magavana bengi nene. He ndagĩtarĩ wĩtagwo Leon Baranski arĩ kuo 1966, hagĩũka Dan Kanindegwa 1967, agĩcoka akiuma kuo 82, gũgĩũka mũthuri wĩtagwo Philip Ndegwa. Oima kuo guokire mũthuri wĩtagwo Eric Kutut 1988, ũcio nĩ ndamũiguaga mohoro-inĩ. Hagĩũka mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mika Cheserem 1993, oima hau gũgĩũka Nahashon Nyaga mwaka wa 2001, gũgĩthiĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Andrew Mulei mwaka-inĩ wa 2003, Professor Njũgũna Ndũng'ũ ũrĩa rĩu nĩwe minister wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya Ruto, na rĩu Patrick Njoroge ũrĩa ũtungatĩte kuma mwaka-inĩ wa 2015 akĩerekera kuma kũrĩa gwa CBK. Nĩ ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ kau ka mbere ũgathiĩ nginya karatathi-inĩ ga kerĩ, na ndagĩkora cia thogora wa maguta naguo ũrĩa maũndũ magĩikaire kũrĩa kuma rũhonge rwa IPRA rwatũhe thogora wa maguta thaa 5 cia ũtukũ. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka ĩkoiga tũtigĩtie o hani wona thirikari kana mbunge yahĩtũkia watho wa kĩgĩna kana finance bill ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhe thirikari hinya wa gwĩtia magoti, na Ruto nĩ arateteire atĩ nĩ nginyagia thirikari yongerere VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 gĩkinye gĩcunjĩ kĩa 16%. Thogora wa maguta rĩu mũrĩgũraga rita magana maya merĩ. Magana merĩ. Mwandĩki mũkaru wa kũrĩa gwake wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ netagwo Josephine Mburu, nĩwe mũndũ wa mbere gũkorwo abutĩtwo thĩinĩ wa thirikari ĩno ya President William Ruto, na bodi ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Daniel Rono, na nĩ ambĩte gũkĩrũgamio kũrĩa nake mũrũgamĩrĩri mũnene wĩtagwo Terry Ramadhani na angĩ 8 makoretwo marũgamĩtio kwa ihinda nĩ tondũ wa ngukumio ya ciringi birioni 3.7. Nĩ tũrĩgĩte gũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo haha ya gũthondeka neti cia kũrũa na malaria kana cia kũrũa na mosquito. President nĩ arakorirwo akĩamũra Irũngũ Nyakera nĩwe mũikarĩri gĩtĩ, Hesbon Omolo, Bernard Bet, Dr. Masiga na Jane Mbatia nĩo amemba a bodi ya KEMSA kwa ihinda rĩrĩ. Karatathi ga gatano nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Thuge wa gũkorwo ahakĩtwo ndoro thĩinĩ wa ndemu iria cikĩrĩkanaga ciairwo mbeca. Nĩ amũrĩtwo gũkorwo akĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, Patrick Njoroge, Professor Patrick Njoroge, na kũrakĩrĩkana rĩu nĩwe gũkorwo arĩ gavana wa 10 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ akoretwo akĩheana kana nĩ akoretwo akĩhe ũtaaro President William Ruto rĩgiĩ gũkũra kana ũtonga wa bũrũri. Ohagĩrĩre maũndũ megiĩ gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri nĩ akoretwo akĩruta wĩra na President William Ruto. Dr. Patrick Njoroge itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩgathirĩrĩkĩra mũico-inĩ wa mweri ũyũ ũngĩ ũroka wa gatandatũ. Ci hau karatathi-inĩ ga gatano. Tũkũhutĩtie cia gatandatũ ka mũgwanja na ga kanana. Ngora karatathi-inĩ ga kenda tũrũmĩrĩria kĩa kanitha wa Good News International kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Shakahola. Mũthuri ũyũ nĩ athiĩte matũra metagwo Bizarro na Bofu, marĩ harĩa barabara-inĩ ĩtagwo Saragate Highway. Matũra macio merĩ mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie athire na iheo nyingĩ mũno, agatwara irio cia ũteithio kũrĩ aikari a kũu, no arika kũhunjia andũ makaigua kĩrĩra araheana gĩa kuga atĩ gĩthomo ti kĩega, nĩ maũndũ ma ũngoma, tikũmwenda makĩmũingata. Ndathire kũnene hĩndĩ ĩyo nĩ 2019, mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie agĩthiĩ itũra rĩrĩ rĩa Shakahola rĩrĩ kilomita ta 16 kuma hau. Rĩu kũu nĩkuo ahunjia ahenereria andũ matikarĩe na matikanyue,
atĩ nĩguo macemanie na Mũmũmbi. Gũkinyagia rĩu andũ makĩria ma 200 nĩ marĩkĩtie gũkua. Aikari a itũra rĩu rĩa Binzaro na kũrĩa kũretwo Bofu nĩ matarĩirie ũrĩa mareganire na mahunjio macio makĩrĩra kĩogomu kĩa mũndũ gwĩtwo Mackenzie. Karatathi kau ga gatatũ harĩ na rũgano rwa Pastor Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Center kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mavueni, na igoti mũthenya wa ira rĩa kũrĩa gũgwĩtwo Mombatha nĩ rĩraregire gũkorwo rĩgĩeheria itua rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ igoti rĩa Nairobi kũrĩ tarĩki 8 mweri wa kanana, hĩndĩ ĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩhingithia akaunti 15 ona nĩ 28 nĩguo ngathĩti yandĩkĩte iria cia bengi cia mũthuri wĩtagwo Ezekiel, na kũrĩa kũrerĩkana nĩ hamwe nginyagia mbeca cigĩtwo kũrĩa mũtambo-inĩ wa thimũ wa M-Pesa. Borithi nĩ marathuthuria Ezekiel makĩmũkuruhania na ciĩko cia njũragano, atĩ gũteithĩrĩria andũ merute muoyo, angĩ makanyitwo mĩgwate makaheo kĩrĩra kĩogomu, na ũhoro wĩgiĩ genocide kana njũragano ya andũ kĩmumu, na mahĩtia mangĩ marĩa ngathĩti ĩreta crime against humanity, na ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo ikĩgererio mĩnyamaro, gũtunya andũ mbeca na ũhorania wa mbeca gatagatĩ ga ciĩko ingĩ, nĩmo mahĩtia marĩa arũgamĩirio nĩ borithi kũrĩa magoti-inĩ.